tũnyitanĩirie haha thikũ ici igĩrĩ cikoragwo ci mwaki Saturday na Sunday no wega gospel nĩ icokagia heaga mũndũ kamũhoka taru rwa mũhatũri ni mũhatũri Ngai wakwa thikũ ici igĩrĩ ũrona haha igĩrĩ rĩ Saturday na Sunday ndio ikoragwo ci moto sana ni fire bin fire yes agua kathe ũrĩa ĩratheka ĩno ona nĩ amenya tũndũ ĩhĩngĩciranĩtie hiana ni thea mandĩ koragwo nĩ ya gwĩcokanĩrĩria nĩ ya gwĩcokanĩrĩria tondũ ona mũndũ nĩaraumagarĩte na ndaraumagarĩte tũgũthiĩ kũgocithia Ngai waganu arayo kũgocithia mwĩrĩ wake na ndaumagarĩte baithe mũrongo ndarĩ na ikuru ti crusade kana mission arathiaga kũu aza magĩkũraga Friday hwainĩ ũkaigua mũndũ baithe akiuma gũkũ karigwo atĩrĩrĩ athiĩ kũ tondũ ena kabagi nĩ ũĩ rĩu tondũ rĩ mũndũ nĩ ciko aikaraga arĩ wiki kana maikaraga na rĩngĩ sister yake nĩ etwo nĩ mũndũ magĩthiĩ na akĩmũtware na ikuru no weta njĩra atĩrĩrĩ ukiuma ha Friday na mundu kuma rucinĩ by the way umenye maundu maingĩ andũ magombe bangite ũgĩkona mũndũ na kabagi Friday rĩ umenye mũbango ũcio wambirie kũbangwo kuma Monday mokĩte mabangĩte ũguo ati Friday nĩ ũkandwara handũ ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ nafika hapa Machakos yes kamũrĩa twathi Machakos wĩka atĩa ndathi gũcerera my friend nena tũkuo twamũkũgarũrĩra agacoka agoka gatinda gũkũ agĩcũnga Monday Friday hwainĩ Friday hwainĩ aracokire ira majioni ma 6 acokire rũcinĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ rũcinĩ akĩrĩ na nguo cia gũcenjia andĩropirwo taũni andĩropirwo taũni ona okire na ngari iria ciĩtagwo kĩrĩa athũci okire na kĩmatatũ kĩu tondũ ũrĩa ũramwĩtĩte mesemina na kũu ĩni ena kũu andũ mathia andũ tũkĩmonaga mekuo atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ ũgakora rĩngĩ na nĩ handũ ũgakora na nĩ kairĩtu karendio ũgakora getoro rũcinĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ kayaraire kũ angĩkorwo rũgano nĩ ũkũigua arandire okire na warokana kana nus nĩ waharũrũkire nayo tondũ athire o Friday kana agĩthiĩ Saturday auma wĩra Saturday mahingaga thaa 7 akĩingĩra matatũ akĩambata agacoka rĩu Monday rũcinĩ rĩ rĩu ningĩ nĩguo egũka na tũkuo twake ũkarigagwo ũyũ nake waingĩria tũkuo hardware-inĩ rĩ kana kũgũragũra ena kabagi kena tũkuo nĩ kũhinga ndĩrona nĩ kaimbu okiwa no sawa tondũ thikũ ici koigua ndangũya thikũ ici igĩrĩ rĩ kwaya no makũhe ũhoro makwĩre rĩ ona no igua na to ũratheka ũigua kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndaumire haha Friday ndona ndauma wĩra ndarĩkia kuoya show ya gathaia rĩ athira harĩa nja makĩma agĩkĩra ũguo na nĩ marĩhagĩrwo nginya ndege kwa andũ megũrũkagia makamariĩhĩra nginya ndege ya gwĩka atĩa gũikũrũka Mombatha agĩetereirwo Mombatha kwa andũ megũrũkagia by the way ũkona amũrĩhĩra nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa Jumbo Jet ĩtagwo atĩa Jumbo Jet na mbathi cia Friday hwainĩ gũgĩkinya rũciũ kana ũrenda akinya immediately ũrenda oke na ihenya ũkaigua akũra na ya thaa igĩrĩ cia ũtukũ ndĩkũraga ya thaa igĩrĩ ndĩrariganĩre kũraga ya thaa igĩrĩ ũkaigua nĩyo akũra nayo akinya kũrĩa ithatũ agagĩtũmĩrwo kana agakĩoywo ndegũkĩoywo nĩ ũrĩa wĩna kũrĩa nĩkũigua na ngora thikũ ici igĩrĩ rĩ ikorwo ciĩ thikũ ciĩ maũndũ maingĩ andũ mangĩkwĩra mahingũke ngoro wega korwo mahingũke rĩ akwĩra mũndũ ũmũkore Monday handũ ikarĩte ũguo akwĩre kĩrĩa areciria na ũmenye acokire ningĩ na gũcoka nĩ rũcinĩ kwa andũ megũrũ na nĩkũmũrĩhĩra ndũya na tigoro rĩngĩ nĩ ngiri ta 5 ũguo kũhe ngiri 10 24 Monday ningĩ Monday rĩ akaingĩra ya thaa igĩrĩ ndege ya thaa igĩrĩ ningĩ akarandi gũkũ thaa ithatũ agĩkorwo akĩarĩtie na mũndũ harĩa akĩrutaga kawĩra aikagĩra thaa igĩrĩ rĩ kuma thaa 4 nĩ toro nĩ toro no kayararĩ ndege-inĩ arũme niĩ makĩmakagia piũ
No, they make life interesting. Yeah, these two days. Kono makwire. Mundu akwira how the weekend that was. The weekend that was. Yes. Oku makwira ati ndarehire mwana wangu amutumia ndamurehire ndege. Aya, riu ndonire atiri riu ngiri thano niki kiuga utira tugekigiana. Njani aikuruge Mombasa. Okay, murehire Kenya yewe nginyanya. Angeretie muno na ni mwega wi ndarakira. Atigire episode ikendia. Tondu twi seminar na ndirathie wiki igiri ri. Ni mwega ndarakira. Ndona saina buku ni tukugiana muno. Gwira. Nice. Ona mahia. Mahia. Yes. Kira wakawa mundu agora ni weekend ndienda kwaria uhoro wa. Ntonda ni Ndarutire mbeca cia thukuru. Gicikia thimu-ini nigetha ndihe. Yes. Friday kinywa igiri. He ngiri icio 22. Igitigara 20. Jaizo kendacemania na ngomeki niguo maragia. Niguo maragia. Oikara theke gicoka kurora ri ngiri nyanya ndire. Mwarimu rie tukwira nate no ni ndumira mama mathie mari nake. Jamea tukwira nate. Urutete bia Friday. Oicire cia kuriha. Ukenda kuriha biru haria karatathi karia mwana heirwo riu akora nduri nayo thimu-ini ya cukuru. Ndonde. Riu ukauga uri kuriha wakinya mucii. Ukuriha wakinya mucii. Na ni Friday. Ukamba ukanywa igiri. Mbeca icio. Wakinya mucii ro ukinya wi mang'ole ri. Saturday ukauma rucini ningi. Saturday ningi ugacomoka. Riu ukambia gwita Monday niguo witaga andu ngoma. Ndaza mina komeke au. Weka mathabu maku. Wona ukona nduko Monday ndukoragwo wi muthenya mwega. Ukoragwo wi muthenya tu wa gwicokanirie nigetha urore kuria uhiriire. No kunya moni. Yes. Monday mundu mekunyite moni. Asa. No ucoka ugakora o kiu gikuriaga no kiu gakuria Monday wengi. O maundu maria werira. Rabere Monday rio mahoya maria maingi pio maikagio ma gutiga njoi. Ati mundu riu ati ngai ni mwana waduta ge situation rio ndiraigua mwiri. Ni ndigucoka kumenyua. Monday kwa muthenya funny. It's a very funny day by the way tondu riu ni Monday ya gwicokaniria. Ya kuroro kiingira weekend ri. Yes. Urari naki. Niguo. Yes. Ona hindo niguo onaga atiriri. Ona he mbeca uratumire direct kuma thimu-ini kana kuma account-ini yaku ya bengi. Ona itina ingira thimu-ini yaku. Asa. Iragamba thimu-ini ya mundu gwitwo vile thika. Yes. Ukona vile sijeri hau. Yendi. Iraingira hau. Ukaruga atiriri koguo na itinagera thimu-ini yakwa. Ngiri 3 ndamuikagiria cia. Ndamuikagiria cia ngiri 3. Igora just school fees. The school fees. No ile inyuago. School fees ile inyuago morori. Ne aciana ciaku cia mucii. Ngerume makoo maciarite na guku icio mari haga tene. Icio ndokecio. Ire hagwo tene. Koragwo uhetwo uririkanitio kiumia kimwe mbere. Uririkanitio kiumia kimwe mbere. Ukara nduramenya iya nini agacoka cukuru Monday. Na ndo atwaritwo kwa wakiri na wakiri ucio ndakororire wega. Icio itinyuagwo. Ire inyuagwo ni cia ciana cia mucii. Icio ndukoraga gathuri gakwira kana mundu gakwira atiriri. Ndigua ndi mukenu ona nini. Ndo weekend uria andwara. Ndwara gaba. Hatino ya andwara hingica. Mama so idrona ndi tagutigana na muriu. Metaga mazoi. Mama so idrona tagutigana na muriu. Oria kai kirathire na mbere muthuri. Kaitanga mbia muno. Muno by the way. Ndaitanga mbia. Na can you imagine by the way ndaitanga mbeca na direct school fees. Na nona tu mweri cigana na landlord nake no gucio ni ajetereire. Ni ndaigua rumo. Imagine Saturday Friday wenyewe by the way ndacokire kurora ngona thimu-ini ndanyuire ngiri 5. Ngiri 5 ndirekirira. No ona ndi wiki ugura nyona ona hinyora ndi nago nona tainge nyina ngiri 5. Ukakumwira muthuri kamwari nao. Ai gukwirira. Neko magisi. Ndio itaga ndukoma. Andu rakenagia athire iko oyaga moko iguru guo makoya othe ni na Sunday by the way ni macoka gukuhurira andu acio ukirorora maigire wega. Yes. Muthuri no atuiga wega muno ira ni twakena ni twacokia ngatho we tucemanie weekend uri ke tucokie guoko na niguo ni ndiraigua hurikite riu
Tukina baile kwaja isikiria ni matoti maja kama isa ndurake nyuire biu. Uretagia ukauga nithuothe twa iguru tukechias. Tuchias. Atoti mwakani tumepita kama toto. Madi ukenyita ruthia. Madi ukenyita ruthia. Na njega baile gatagate kando cio mundu kuona nduragurire wega. Ya kurira thimu. Ucokeria ngatho. Madi ciana ici cia tumia. Aria mwari nao. Hara ukawa umwe. Sasa poa sana. Niaje? Niko fiti. Ndi Shiko. Tulikuwa na Friday wakati tulikuwa na kina Karo. Unajua hata sikushika hiyo jina yako vizuri. Naitwa Shiko. Sema Shiko. Tukusema tu asanti. Si tutaonana tena. Hata kama unataka tuonane hata leo. Ikone maya. Ndio nataka maya. Nageleta muolale. Wera ayo jitete ruthia. Wanyuire school fees ndio wakenagia andu nao. Yanyuirwo ni Ashiko na Karo. Tani marakuriria riu. Mwana nere. Magukunde ringi. Magukunde wega. Na tiri uramenda ragwita gucokerie guo kwate kwire onawe guthairi. Asa. Ale ndo gukumunyanja. Ucoke muko ringi. Enda kumunyanja abiu. Gwe. Madi ukoragwo muthenya wa guikia ritho. Na thutha gaikia ritho na thutha ukona ni mawe. Thukia biu ukona ni mawe ndogo ukorwo wi muciare. Ukaikarithio ni nyama mwani. Disgrace to yourself. Madi. Ukajita ukayuragia ni ati uguo ndirekire riu. How? Ona ni kaitararithikanaga na ndo munyura ta cia school fees ri aikone ngiri 22 cia school fees na ciana igire urarihira ngiri 22 ri 22 koguo regi mwana umwe ni 11 ri ukirega ukiugaga atiri ici igire ukumunyura ukiraga before mad mathiete thukuru ri ni ugakorwo cicoketie ni uramenya he andu ungikorwo wonete ngiri igire rigu ciriaga ciothe kwaja andu amakorwo manyithanĩtie thimũ na bengi acio me thĩna mũru mũno macigucagia memetha-inĩ Siko oka moka na Karo ri yagwetete siko moka na Karo magoka maria hotu tondu acio nao menya athina okoragwo wiki nagiukarite tathiro raigua gigitari ki ithaire riki uriga mundu imaga nja gwake atarite na wathie uramenya kuria wathie ni njohi wathie kunyua ugurirwo irio no gurirwo njohi uimaga waku no ureherwo tigiti kiria wakua tu no nyamu ici cia kwihaka nduri kindu kingi nda yaku muti tathiro raigua gigitari ki